Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Ruco wa Ng'ang'a na ndĩ mũhonoku, ngocaga Ngai ndĩ mũhonoku. Niĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge ũndũ ũmwe tu. Nĩ ndarĩ na ihinda iritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga rwĩmbo rwakwa rũu rwĩtagwo Wĩ Imanueli Mwĩki wa Maya. Na nĩ njũĩ rĩngĩ Ruthu ndangĩenda njuge no no njuge. Na hĩndĩ ĩrĩa rwaikarire ihinda iraya mũno rũkĩhunja rũtarĩ video, rũgĩikara ihinda iraya o rũkĩninwo hakuhĩ mwaka mũgima rũtarĩ rwarutwo video. Ruthu nĩ oire ikinya rĩa kũhũrĩra o ta cambĩki mwega akĩenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmĩte rwĩmbo rũu rũrege gũkorwo rwĩna video. Na anjũria ngĩmwĩra nĩ mbia njagĩte. Na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ ona na mathĩna makwa maingĩ, ona ithuĩ no tũcemanagia na mathĩna na challenges rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na rĩrĩa anjũririe ũrĩa ingĩenda, ngĩmwĩra ũrĩa Ngai angĩgũteithia nĩguo ũngĩndeithia. Akĩnjũria ũkwenda kũruoya rĩ? Ngĩmwĩra rĩrĩa ũkũnjĩra. Akĩnjũria no ũrue rĩ na tondũ nĩguo naniĩ ndĩkuo. Ngĩmwĩra ii tondũ nĩ mbia itarĩ koguo nderwo nyume no kuma ngeka atĩa? Ngauma ngĩthiĩ ngakĩoe rwĩmbo. Na koguo Ruthu ekire maũndũ akĩndĩhithia video na makĩria ma ũguo akĩoya o ngari yake ya goro mũno njega ndĩtĩaga nayo ngĩona hau Facebook-inĩ njikarĩire handũ igũrũ. Akĩndwara nginya kũrĩa ndoyagĩra rwĩmbo na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kikopĩ kũraihu mũno, na tũgĩtinda nake mũthenya mũgima na ndarĩ mbeca anjĩtirie. In addition to what I, what she did, no mbeca anyongereire cia kũrĩa ũtukũ ũcio, akĩnjĩra ndũgagĩthiĩ kũrara ũtarĩte. Koguo nĩ nĩkĩo gĩtũmĩte niĩ njũke haha, atĩ nĩ kuonania mũtumia ũcio ti ndareka ũguo atĩ ndareka o nginya o kũrĩ o andũ aya, areka ũguo wendo wake nĩ extendete nginya kũrĩ ithuĩ aini na nginya to ona nĩ njũĩ ndangĩenda rĩngĩ mũndũ atinde agĩkiuga tondũ andũ arĩa mekaga wega aingĩ matiendaga kugwo nĩ mendaga mũno kwĩhitha tondũ anjĩraga nĩ harĩa haĩka wega na wĩke atĩa na wĩthiĩre na koguo niĩ ngĩrũgamĩte haha ngĩkena nĩ rwĩmbo rwa Emmanuel nĩ ndĩtĩaga nĩ tondũ wa mũtumia ũcio na ũngĩrora hau one tũkĩina nake ndainaga atĩ anjĩrire tu nyinaga rwĩmbo rũu ngarĩra maithori maithori mau ndĩraga rĩ ko tangĩreka ndĩma extend nginya nĩgetha nawe ũhote kuoya video na koguo akĩrũgamĩrĩra maũndũ maingĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rwakwa na nĩkĩo gĩatũma niĩ extend hanini nĩgetha ngwĩte ũguo. Ruthu Ngai arokũrathima na agwĩke wega, arotũma ũthereme nĩ tondũ ona ithuĩ wanarũgama na ithuĩ. Ngai witũ arokũrathima. Thank you so much hau nĩ hega mũhũrĩire rũhĩ wega. Ah, mũrĩega inyuothe njĩtagwo Deborah Royce nyinaga rwĩmbo rwĩtagwo thũ ciakwa nĩ ndamũhe marũa na ngamenya wega korwo hana ndanyũririo nĩ Penina Samueli ndangĩaciarirwo Hutĩria Archbishop. Ah, thũ ciakwa na ma niĩ nĩ ndamũhe marũa marũa mwaragia ũrĩa mũkwenda kũnduma kũnjambia kũnjigĩrĩra igenyo ona kũnyũrũria nĩ ndetĩkĩra Korwo Hana ndanyũrũririo nĩ Penina, Samueli ndĩmwĩre ndangĩaciarirwo. Ndoiga korwo Hana ndanyũrũririo nĩ Penina, Samueli ndĩmwĩre ndangĩaciarirwo. Hana anyũrũrio mũno aregeire maru-inĩ, acenjerio rĩtwa atiga gwĩtwo thata, etirwo nyina wa mwanake ũgwĩtwo Samueli. Ũngĩthiĩ YouTube, rĩtwa ũcaci rĩtwa Deborah Royce, Nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa kuo na kũrĩ ona rũgano rwĩ kũu. Ũthiĩ ũ subscribe, view na ũ like na ũcoke ũ share. Thank you. Mwathani akũrathime mũno. Ndeto ciaku nĩ igagĩkirwo mwana witũ cigũtũra ciaragio. Teithanagia nĩ inyuĩ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe marĩ mũhinyagĩrĩria. Mũhingie watho ũrĩa Jesũ amwathĩte, ũndũ mũndũ wothe nĩakuithĩtio mũrigo. Mĩraũ ũrĩa aitĩrĩirio nĩ Jehova ngoro thĩinĩ, na thakame theru ya Gatũrũme. Njĩtagwo Tabby Kinyanjui, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na nyinaga ndĩ mũthingu na ndĩ mwĩtigĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ nĩ twandĩkirwo nĩ Mwathani nĩgetha tũũrutage na gũtirĩ mũcara ithuĩ twetereire gũkũ thĩ tiga kwa Ngai igũrũ. Ũguo ũtungata ũyũ ti witũ, nĩ Ngai watũheire. Mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you so much mũrĩirũhĩrĩ wega. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ngwĩyarĩtie na ngauga marĩtwa makwa nĩ ũrĩa ũngiuga ũrĩa ingiuga nĩ harĩa tũrutanĩtie na Ruthi tafadhali kidogo tondũ ndakoretwo ndetwo cathedral itũ ya Bahati kesha ya kũrũgia mwaka na twarĩ na our archbishop rĩu archbishop a introduce Ruthu ta mũrata ona thimũ-inĩ yakwa ndamũcĩvĩte archbishop's friend rĩu ndacokire gũka kũmenya thutha-inĩ etagwo Ruthu na nĩ thutha wa kũnjetha tondũ after kesha ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ arenda kũnyona no reke ngĩkwĩre my friend mokire mena mũtumia wa Bishop Ohato. Na ũrĩa mokire no niĩ njũĩ. Na ndaugire hĩndĩ ĩyo mokire, by the way, nĩ akĩrathimo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mokire nĩrĩo mbũri yakwa yaciarire mahatha matatũ. Kũndũ gũtokaga maĩ mũthenya ũcio gũgĩũka. Maĩ ma mũberethi. Ĩĩ, na no rĩo rwĩmbo rwakwa rwa rwaro rwa ihiga rwaumire o mũthenya ũcio. Nĩ andũ a kĩrathimo mũno, na nĩ nyonete mũtumia wa kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ruth, God bless you, na nĩ ũrathiĩ kũraya. God bless you so much. Ruthu, cera gwitũ. Niĩ njĩtagwo Miriam wa Mũthũngũ. Ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũngora kũu, njĩtagwo Miriam wa Mũthũngũ. Akorwo ndũ subscribe ũsubscribe na ũlike. God bless you so much. Ruthu, cera mũtumia wakwa. Ndĩ wa mahatha na gwitũ ndirĩ tũragĩa mahatha na maĩ nĩ moraga Wednesday, moraga Wednesday. Oho rĩ, rwĩmbo rwakwa ndirĩ rwa video ũka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mũrega ciana cia Ngai? Ĩ Ngai wakwa, tuĩka wa mwena wakwa, ndagũthaitha tuĩke wa mwena wakwa, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndagũbatara, Ngai wakwa, nĩ ngakuona na ihenya. Njĩtagwo Kibewiri kũrĩa YouTube, na niĩ na Ruthu twĩ sisters na brother wa Ngai. Baraka ũcio nĩ mwega, nĩ atũkenagia. Sara Kĩmunyi hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Wini, ũcio metaga mama na baba, baba na tata. Tinda wega, mũrũ witũ, ndiuma na ũũ. Mwathani arogocwo. Amen. Arogocwo mũno. Na nĩ njĩtagwo Samki, tucemanagia nawe kũrĩa gwa Kameme TV Friday na Sunday kwa kĩgoco kĩa Martin wa Janet, na gwa Kĩgoco FM tũgatana na Bishop, na ndĩ wa Idi Bishop wakwe haha. Bishop, ĩni nĩ ngũinĩre rwĩmbo ta arogocwo Jesu, arogocwo, arogocwo Jesu, arogocwo, ũyũ nĩ Ngai wakuga na wĩka. Arogocwo Ngai wakwa, rogocwo. Ĩni, na Ngai amũrathime mũno. Ĩĩ, na nĩ ũthiaga rĩmwe gwa KK Live, Pastor Ben, githĩ tiguo? Ĩĩ, tinda wega. Haya, tumsifue Bwana. Tumsifue. Tumsifue Bwana. Mambo yote ni matakatifu. Majina yangu naitwa Joshua Lesidai, nimetoka pale Oleguruni, Kajiado. Nasema Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Unajua mimi nilipata bishop kama mwanahubiri kama mimi kidogo. Nikasikia anasema Yesu ni mchungaji, ile ingine anarudisha ya kondoo yake. Na kwa sababu sisi iko analisha pale Kajiado, kaona naokoka, Yesu anarahisisha kazi. Sasa mimi naachiaga Yesu ng'ombe na mbuzi, kazi yake ni kulisha, yangu ni kukamua na kupeleka maziwa jioni. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩ wa kothi 10 na 16 ya kũiya ĩtarĩ ho. Mwathani arogocwo. Na niĩ kenjuge ndĩ ta ndĩ mũini, ndĩ ta ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano, no hena handũ harahe kĩeha haha ha kũina. Mwathani ahe nyĩmbo nyingĩ, tondũ akibisha mũngĩkaigua ndĩmũnyite, ndiũĩ kana mahoya nĩ magakĩnduta nĩ kũina aciene, no Ngai no mwega. Ngai wa mũrathime mũno. Thank you, Mathai. Mũkũri mũhũre wega. Mathai, ta rũgama hau hanini. Rũgama ta Mathai na kũgũrũ kũmwe ũguo. Ikara hau. Rĩu rĩ, ũngĩkĩaria atĩa haha kĩmathai na hakwa hatarĩ hega? Nĩ tondũ wa mwĩroreri, na njĩtagwo Steve. Steve Mwangi wa Ndirango, no gũkorwo nĩ ũkũĩ Mũthee Mũtuota, Archbishop Mũthee Mũtuota. Ũcio nĩ guka. Ndĩ wa mũriũ wake ũrĩa wĩtagwo Amos. Ũguo nani ndĩ wa kũu, ndĩ wa AG harĩa gĩtina. Ĩĩ, thank you. Ũcio nĩwe baba. Rĩu nani nĩ nyinaga. Nĩateithĩtie Ngai ũkũigana mbere ya thamaki othe mũthenya, na rĩu ihinda nĩ rĩrĩa ateithio ũyũ na igũrũ ahoywo kĩrĩra, atĩ wateithia Ngai nake agagũteithia, ũkahoywo, ũkahoywo kĩrĩra. Mũthenya ũrĩa ndacutaga rwĩmbo rũu ndahetwo harĩa Garden City rĩ, kwĩna mũciĩ ũrakĩrwo hau wĩtagwo Mivida Homes, na mwena ũyũ ũngĩ rĩ, rĩu Garden City thĩinĩ kũrĩa Ruthu aikaraga. Ndathiĩ kũrĩa ndathiaga gũtiarĩkĩte kũhakwo rangi, ngĩthiĩ ngĩrwo nyũmba ĩyo ti ndĩku na ndahetwo tũhũ, no nĩ ndakuĩte 10,000 cia site. Horera Ruthu, ĩ horera Ruthu, Ruthu witũ Archbishop e haha. Thiĩ kahora. Ngiuga ũguo rĩ, nĩ Eliasa ndĩratũgĩria. Rĩu rĩ, ndathiĩ rĩ, tũgĩthiĩ na Kibe. Kibe endagia mahũa na mĩtĩ na maũndũ marĩa mangĩ agathakaria Nairobi, koguo nĩ atũkĩtie Wangari Maathai, Ngai akũrathime. Rĩu rĩ, niĩ ndathiĩ rĩ, ngĩthiĩ ngĩririkana o rĩmwe Ruthu witũ aikaraga Tiare kĩrĩa gwĩtagwo Garden City thĩinĩ. Ndathiĩ rĩ, ngĩmwĩra atĩ Ruthu witũ nguma gũcuti rwĩmbo ĩ na caiti nĩ yaga. Akĩnjĩra mũriũ ndume hau nja mena mũthee Patrick arĩ kũu, akĩnjĩra ndume harĩa nja nduine rwĩmbo. Mbia cia cuti rĩ, ngĩiga mũhuko, horera, ngĩiga mũhuko, horera. Rĩu rĩ, Ruthu gaitũ nĩ mũtana na to nginya ũmũkore ena kĩo, nginya kĩrĩa gĩtabataraga gũtanahĩrwo na mbia ona gĩ kĩrathimo nĩ aheaga mũndũ. Ugai arathimo. Rwĩmbo rũrĩa muonaga hau TV-inĩ ngĩka ũguo nĩ ateithĩtie Ngai, mũkona Land Rover nĩwe ĩno. Andũ manjĩraga wagĩthoma wĩ mbia nyingĩ, ngamenya nĩ cia Ruthu. Ngacoka oho ningĩ ngainĩra oho ũguo ngetĩithia na kila kĩndũ, no ngamenya no kibe ũĩ na Ruthu. Ũmũthĩ ndiakĩgweta, Ngai wa muoyo arogũtũrĩria na secure your generation in the future. Amen. Ngai akũrathime mũno. 10,000 nĩ ndarĩire, twacemania ndũkanjĩtie. Koguo wĩ mũtana nĩ waheire 10,000 rĩrĩa iterĩgĩrĩire no heo nĩ mũndũ wa thĩ. Ta ũrĩa gatũrũme atũkũrire, tũterĩgĩrĩire no atũkũre. Mũhũre rũhĩ rwega agĩũka nĩgetha tũingĩre the main agenda. Ũka Ruthu witũ nĩgetha twarie hau hangĩ. Na hanini ũtaũkĩrĩte nderwo chibũ nĩ okire.